Reka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũrenda kũrora ũhoro wa kana twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Imara Lands Limited kuma rĩu nginya ndĩreciria nda thaa ithatũ ũguo na ndagĩka cigana ũna. Na thĩinĩ wa studio twĩna CEO kana MD wa kambuni ĩno gwĩtwo Ken Wambũrũ. Ken Wambũrũ rĩrĩa twĩrĩgaine anjĩrire atĩ athiĩ Dubai gũtwarĩra andũ title deeds na ndiũĩ kana nĩ wagĩkinyirie ngeithi citũ mwena ũcio wa Dubai. Kũhana atĩa by the way? Thengiũ mũno. Yes. Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Nĩguo. Tũtirĩganĩte. Nĩguo nĩma tũtiĩrĩgaine. Na ndona Ngai no akũrorete. Nĩguo. Na ũrĩ o mwega. Yes. Ona eroreri itũ a Inooro TV nĩ kũmacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa programu ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ken wa Imara Land Investments Limited, gũkũ mĩtandao-inĩ makĩnjĩtaga Ken wa Imara. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka ga kwaranĩria ciĩgiĩ ũigithia na nĩwanjũria kĩũria gĩa kũndũ gũgwĩtwo Dubai. Mweri wa mũgwanja rĩrĩa twĩrĩgaine nawe mweri 29 twaheanire title harĩa hegwĩtwo Juja City Mall. Correct. Tukĩheana title kũrĩ investors makĩria ma 1000 arĩa mamũkagĩra title ciao cia mĩgũnda ĩrĩa twendetie mwena wa Joska, mwena wa Matu, mwena wa Nanyuki, mwena wa Malindi. Na twarĩkia mweri 29, Njoroge wa Gĩthĩnji, mweri 30 mũthenya ũyũ ũngĩ kwarĩ Sunday. Yes. Ngĩhaica ndege ngĩrora kũndũ gũgwĩtwo Dubai na tũgĩtwarĩra aigithia aitũ. Nĩ twarĩ na igongona inene mũno. Mr. Caleb ngwĩciria nĩ egũtuonia harĩa mbica-inĩ tũkĩheana title kũrĩ aigithia arĩa magũrĩte mĩgũnda na kambuni itũ ya Imara Land, tondũ kwa Imara tugaga atĩ nĩ shamba kwa wote, na to shamba kwa wote tukakwĩra atĩ nĩ title deed kwa wote. Wona warĩkia kũgũra mũgũnda, tũgatigĩrĩra nĩ wagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo title deed. Koguo nĩ twarĩ na igongona inene mũno, aigithia aitũ magana ma aigithia ũngĩrora rĩarĩ igongona inene mũno, makĩamũkĩra title deed arĩa othe magũrĩte mũgũnda na kambuni ya Imara Land marĩ mwena wa Dubai na ona arĩa marĩ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Qatar, arĩa mekwenda me Europe ona USA. We are coming there soon kũmarehera title ciao, tondũ tugaga atĩ process ya kũgũra mũgũnda ĩkinyanagĩra nĩ mũigithia gũkorwo nĩ anyita kĩndũ gĩgwĩtwo title deed. Ĩyo nĩyo integrity kana ũkindĩrĩku wa kuga atĩ thabarĩ ya kũigithia mũgũnda-inĩ nĩ yarĩkĩrĩra wega. Nĩ njũĩ nĩ waroraga mothiũ ma aigithia, nĩ njũĩ we nĩ ũhotaga gũthoma nginya psychology. Reception yao kana waorire nĩ mbica ĩrĩkũ ya ĩingĩrire maitho-inĩ maku werorera andũ acio makĩamũkĩra title ciao? Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngenagia mũno ta rĩrĩa nguona mũigithia ũkuga atĩ niĩ ndanagũra mũgũnda handũ na thutha wa mĩaka 2 3 ndarĩ aheo title deed, no ũkaigua mũigithia ũcio akiuga, tondũ nĩ makĩaragia. Ĩyo nĩyo mbica ya kũrĩa Dubai tũkĩhaigithia title deed ciao nĩ yehera. Na gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta kuona atĩ mũndũ ũcio akiuga atĩ oka kwa Imara Land nĩ aragũrire mũgũnda wake na araheo title deed kahinda-inĩ gatanyihĩire mĩeri, gatakĩrĩtie mĩeri 6. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno tondũ nĩ nyonaga atĩ nĩ twaruta wĩra ũrĩa watũmire kambuni ya Imara Land ĩkorwo ho, wa gũtigĩrĩra atĩ aigithia arĩa magũraga mũgũnda na mĩaka 2 3 mũndũ ndarĩ na title deed. Nĩ wega njuge atĩ ithuĩ tũtiheanaga certificate, tũheanaga title deed. Tũkĩona aigithia acio makĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo title deed ciao, gũtirĩ ũndũ ũkenagia ngoro citũ twĩ ta kambuni ya Imara Land. Ũroka hĩndĩ ĩrĩa kũnyitanĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩka studio mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa Mavoko tũronire andũ makĩmomorerwo mĩciĩ. Kũrĩa gwa kĩrĩma ndĩraiguire nakuo andũ marerwo mainũke, matirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo me kũu. Ndiũĩ wĩ ta mũigithia ũhoro ũyũ kũhutĩtie na njĩra ĩhana atĩa, na hihi rĩngĩ makinya rĩnyu mũreka nĩgetha mũndũ angĩgũra kwanyu ndakanekore kana mũtikaraigua mũigithia wanyu akorete thĩna ta ũcio wĩ kũu? Yes. Wa mbere nĩ no tũgacakaya mũno na andũ arĩa hihi makĩrĩ magũrĩte mĩgũnda kũndũ ta kũu tũrona TV-inĩ citũ Mavoko na ona harĩa Njirũ, na tũgakiuga nĩ pole sana, tondũ gũtirĩ ũndũ mũru mũno ta mũndũ ethe indo na hinya mũno na arĩkia gũciona acicokanĩrĩria aka mũciĩ wake ũgacoka gũtuĩka nĩ wamomorwo. Na we are very sorry for that, na tũgakĩhoya atĩ Ngai agĩteithio na andũ arĩa maragerera maũndũ ta macio. Na tuge atĩ twĩ ta kambuni ya Imara Land, ũrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ tũtigagĩrĩra atĩ aigithia aitũ nĩ twamenderia mĩgũnda ĩrĩa twĩkĩte kĩndũ twĩtaga due diligence. Na hau ha due diligence tugaga atĩrĩrĩ, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩroreri witũ wa Inooro TV, tũtigagĩrĩra atĩ process itũ ya kwĩgwatĩra mũgũnda nĩ njega, tondũ tugaga atĩ itunda rĩtigũaga kũnene na mũtĩ ũrĩa wĩ mwene itunda rĩu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtaratara Wa kũgũra mũgũnda nĩ wakorirwo wĩ mũru harĩa Mbaranginyo. Nĩ kuga atĩ ona itunda rĩrĩa rĩkoneka hau rĩtigakorwo rĩ rĩega. Nĩ kuga atĩ kambuni ya Imara, ũrĩa twĩkaga, tũthiaga mũgũnda ũrĩa tũrenda ku engage, for example mũgũnda ũyũ wa Naikuru, tũtanaũgũra nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga search, ĩrĩa ĩkoragwo na nyamũ twĩtaga green card. Na nĩ wega mũigithia nyite haha wega, ona mĩgũnda ĩyo ũraigua ĩrendio ĩna challenges ta icio, ũngĩthiĩ wĩtie nyamũ ĩtagwo green card kũrĩa kwa registrar, Yage. uge nĩ ngwenda green card ya mũgũnda wa ũyũ ndĩrenderio nĩ Ken wa Imara kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, green card ĩyo ĩngĩaga kwa mĩgũnda, ndũkagũre mũgũnda ũcio. Tondũ green card nĩ kĩ? Green card ĩkũheaga history kana mũgũnda rĩ, ũkaheo rũgano rwaguo kuma independence. Mũgũnda ũyũ kuma 1964 warĩ wa ng'ania, warĩ wa thirikari, hihi ũgĩũka kũrĩ ng'ani, thirikari ĩkĩgaĩra andũ aya, ũgĩthiĩ nginya mũigithia ũrĩa wĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Na hau nĩ ũkũhota kũmenya atĩ mũgũnda ũcio kana nĩ mwega kana ti mũru. Ũngĩthiĩ wĩtie green card ĩrege kuma, ũra mũno no ũteng'ere mũno, tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio history yaguo nĩ ũrahithwo tondũ harĩ na kaũndũ hihi gekirwo Na njĩra gatarĩ nguhĩ, kega. search ndĩngĩkĩka hatarĩ na green card. Ĩĩ, mũndũ ũrĩa ũraruta search athomaga green card, akamĩthoma akauga mũgũnda ũyũ rĩ, thaa ici nĩ wa Ken wa Imara, no ũtanakinya gwĩ Ken wa Imara, ĩyo nĩyo history yaguo na nĩ wagĩrĩirwo kwandĩkĩrwo, nĩ twandĩkagĩrwo. Wĩna thirĩ, wĩna thĩna, wĩna cira igoti-inĩ, nĩ attached kana nĩ charged, nĩ wega green card search nĩ kwĩra maũndũ macio mothe. Search nĩ ĩkwĩraga maũndũ macio mothe nĩgetha rĩu ũkĩgũra rĩ, ũkorwo wĩna ũtheri. Na tuge atĩrĩrĩ, nyongerere, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũnda ĩrĩa twendagia ithuĩ tũtiheanaga kĩndũ gĩtagwo certificate. Nĩ tũrerirwo nĩ minister wa mĩgũnda haha, Madam Alice. Ĩĩ, rĩu tene Aratwĩra ararĩ atĩ- maĩ, rĩu nĩ arokire mĩgũnda, Wahome. Alice Wahome aratwĩra atĩrĩrĩ, na noguo igoti rĩaugire, ndũkenderio nĩ mũndũ mũgũnda na share certificate akwĩre atĩ ĩyo nĩ title, tondũ andũ aingĩ makomeire share certificate na hatirĩ na title deed. Ona Ken wa Imara agĩkwenderia mũgũnda, noguo nĩguo twĩkaga. Niĩ ũngĩũka obici yakwa ũmũthĩ ũnjũrie mũgũnda ũcio ũrendia Naikuru rĩ, title ĩha, ndĩna ciothe. Na thĩinĩ wa project iria twĩkĩte twĩ ta kambuni ya Imara, Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩrori wa Inooro TV, twĩkĩte project ĩmwe ĩmwe kuma rĩrĩa Imara yambĩrĩirie, twĩkĩte 71 projects, projects 71. Thĩinĩ wa project ici 71 nĩ tũheanĩte title cia 65 projects, project ĩmwe ĩmwe 65. Gũtirĩ mũigithia ũtarĩ na title yake. Ithathatũ nocio itarĩ, na nĩ irĩkũ? Nĩ iria tũrendia thaa ici. Naikuru mũgũnda ũrĩa tũrendia, Joska mũgũnda ũrĩa tũrendia, Marindi mũgũnda ũrĩa tũrendia. Actually Marindi mĩgũnda yothe ĩna title ciĩrĩ ndĩ ci in office, atĩ mũigithia akĩgũra mũgũnda wake araneo title deed yake. Koguo tuge mũigithia agĩthiĩ kũigithia arore mũndũ ũrĩa ũramwenderia, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩkiuga ndũkũgũra mũgũnda atĩ andũ othe nĩ mĩkora. Thĩinĩ wa thoko njũru gũtiagaga andũ ega na oru. Nĩguo. Na mũgĩkũyũ oigaga atĩ gwĩtigĩra ndaũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhara. Nĩ kũhara. Wetigĩra kũigithia nĩ ũkũhara, tondũ rĩu rĩ, ningĩ no nginya ũrore, no rĩu no nginya ũrore kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia nĩgetha wenderio mũgũnda na njĩra ĩrĩa njega, tondũ kũrĩ na andũ oru na andũ ega. Haya, nĩ twambe tũthiĩ nderwo Naikuru wĩna he mũndũ he kanyoni karangunyĩra kanjĩra Naikuru wĩ sawa. Naikuru wĩ ha? Naikuru twĩ handũ haretwo Mĩtĩ Mĩingĩ. Mĩtĩ Mĩingĩ. Na nĩ tũgakorwo tũkĩlaunch project nene mũno mwena wa Naikuru Saturday ĩno, mweri 28. Tũgakorwo tũkĩlaunch project tũreta Achievers Gardens Nakuru. Na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩrori witũ wa Inooro TV, nĩkĩ kĩratũma kambuni itũ kana kambuni ya Imara Land, nĩkĩ kĩratũmire tũikie ritho kũndũ gũgwĩtwo Na Naikuru? nĩkuo gũkũ? Na nĩkuo Nĩkuo kũu, nĩkuo gũkũ, nginya nĩ kũirige? Ĩĩ, mũgũnda ũcio nĩguo nĩguo tũraraunch, nĩguo ũrĩa nĩ ũrona wĩna nginya neighbor, immediate neighbor hau wakĩte mũciĩ ona irigĩte na ihiga, no wamĩona mũgũnda mũthaka mũno nĩguo ũcio nĩ ũrayona mwĩroreri. Na mũgũnda ũyũ tũrera mũigithia atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wĩ handũ haretwo Mĩtĩ Mĩingĩ, na mũmbunge ũcio uma haha wa Naikuru rĩ, nĩ anjĩra kaũndũ kega mũno kangenia, no ko ngwendaga kũgweta haha, atĩ Naikuru ndĩrakũra ĩrorete mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ Naikuru ũngĩrora it's a city on a hill. Naikuru ĩkoragwo ĩ city ĩ kĩrĩma-inĩ, rungu rwa kĩrĩma, magũrũ-inĩ ma kĩrĩma. Na rĩu city ĩyo ndĩgũgĩkũra mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩma, ĩrakũra ĩcokete na gũkũ. Rĩu mĩgũnda itũ ĩrĩ kũndũ kũretwo Mĩtĩ Mĩingĩ. Na hau nĩho tũramũigithia atĩrĩrĩ, mũndũ mũũgĩ kana mũigithia mũũgĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, aikagia maitho na kabere. Haya, rĩu haha Mĩtĩ Mĩingĩ rĩ, ta ndwara kuo, tondũ no korwo nĩ hĩndĩ ndĩrenda kũigua ngĩambia gwĩciria ũhoro wa Naikuru. Kũhana atĩa? Mũndũ akinyaga kuo atĩa? Rĩera rĩaku rĩhana atĩa? Na ĩ maũndũ mahana neighborhood? Gũkinya Naikuru twĩna njĩra igĩrĩ kana ithatũ iria ngũkwerethera. Gũthiĩ rĩu haha Mĩtĩ Mĩingĩ. Gũkinya haha rĩu Mĩtĩ Mĩingĩ harĩa mũgũnda witũ rĩ, no ũgere handũ haretwo Pipeline. Wakinya harĩa Pipeline rĩ, ũkaingĩra na bara ĩyo, ũkagera handũ haretwo Mũtaita. Wakinya Mũtaita ũgakinya rĩu harĩa Mĩtĩ Njiguaga bara Mĩingĩ. ĩyo nĩ ya gũthiĩ Mwarĩki. Ĩĩ, thiĩte kũndũ gwĩtagwo Mwarĩki, na barabara ĩyo nĩ njĩkĩre rami. Ti rami ĩrekĩrwo, nĩ njĩkĩre rami. Ĩgacoka ũngĩambata na bara ĩyo ĩthiĩte ĩkaimĩra kũndũ kũretwo Njoro. Na rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, 50 by 100 rĩ, kĩea gĩkĩ kana mũgũnda ũyũ wĩ handũ wa mbere. Number one, nĩ wega kũgweta atĩ ũngĩrora kũndũ kũretwo Naikuru, kĩndũ gĩgwĩtwo infrastructure nĩ iroka na njĩra nene mũno. Ndĩ nĩ agĩtuĩkire city. Ũngĩrora harĩa Lanet, ĩ, Naikuru nĩ yatuĩkire city. Ũngĩrora harĩa Lanet, thirikari ĩraka airport nene mũno Lanet ya over 3 billion. Ũngĩrora infrastructure ya 3 billion, hena ũndũ ĩrakwĩra wĩ ta mũigithia, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, mũigithia agĩrĩirwo gwĩka mathabu arore atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩroka handũ hana nĩgetha na niĩ ndĩ position kana ngona kĩndũ hau, nĩgetha kũndũ kũu, tondũ nĩ kũragĩa na kĩndũ kĩretwo appreciation rĩ, ĩgũkore hau, nĩgetha maendeleo mau magĩũka, mĩgũnda ĩyo ĩkĩhaica mbei, ũkorwo wĩna kĩndũ hau. Tũkera mũigithia atĩrĩrĩ, ũngĩigithia thĩinĩ wa mwena wa Naikuru, wa mbere nĩ twaigua twĩna kĩndũ kĩretwo the Lanet actually Nakuru International Airport ĩroka hau Lanet. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũigithia agĩrĩirwo gũcũthĩrĩria, tondũ maendeleo macio mokaga na appreciation na magoka na kĩndũ gĩgwĩtwo value for your money. Number two, barabara ya kuma Nairobi harĩa Rironi ĩrorete Naikuru nĩ rĩthiĩ nginya kũndũ kũgweteire gwĩtagwo Mau. Bara ĩyo ĩroka ĩ dual carriage na ĩkaheo over 800 million cia gwaka bara ĩyo, nĩgetha yũke yaramĩte, tondũ Naikuru nĩ kũhingũka ĩrahingũka. Na purpose ya bara ĩno actually ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Nairobi gũthiĩ nginya Naikuru gwĩkĩrwo dual carriage, bado no gũ connect Nairobi na the western part of Kenya. Koguo mũigithia mũgĩ haha nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩkĩaramio, airport nĩ kwagĩa nayo international airport Naikuru, na wĩ ndagĩka 18 tu kuma haha kuma haha Nakuru International Airport ĩno ĩrakwo harĩa Lanet, na wĩna kĩndũ kĩretwo access ya dual carriage ĩno ndagweta. Then this is haha niho handũ harĩa hega mũno ha kũigithia, ũkĩrũthĩrĩria atĩ ciringi yaku ĩrĩa ũrekĩra thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩroka, kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ county government ya Naikuru, mĩgũnda vacant kana mũgũnda ũtarĩ na kĩndũ Naikuru ũrakũra na rate ya between 12 to 15%. Nĩ kuga atĩ kĩa kĩa 400 ũngĩgũra ũmũthĩ, 400,000 ta kĩu gitũ tũrendia. Mũrendia atĩa, by the way? Tũrendia 345. 345 ĩno nĩ mũndũ ũrarĩha cash? Wagũra cash. Na 385 warĩha kahora kahora. Ũngĩka mathabu macio ma kĩa kĩa 400,000 rĩ, wĩrwo atĩ mũgũnda ũcio ũrakũra na 13 to 15%, mathabu makwa maranjĩraga atĩ o mweri mũgũnda ũcio rĩ, nĩ ũrahota gũkorwo, kana mwaka rĩ, nĩ ũrahota ku appreciate na ngiri ta 50. Ĩyo nĩ return on investment njega mũno. Ũngĩrora ona bengi ũngĩiga mbia icio citingĩkũra na rate ta ĩyo. Mũgũnda witũ wĩ handũ haretwo miti mingi, na wona nĩ tũirigĩte mũgũnda ũcio na kwĩna neighbors, immediate neighbors, tũgacoka tũgakũrengera barabara cia gatagatĩ, na wĩna entrance igĩrĩ, gate igĩrĩ, na thutha wa gũkũrengera barabara cia gatagatĩ na tũgagwĩkĩrĩra nginya fence njega mũno, na kuma barabara ya rami ĩrĩa ĩthiĩte Njoro ũraingĩra kilomita 1 tu nginya harĩa mũgũnda ũrĩ. Na rĩera rĩa kũndũ kũu nĩ wanjũria ũrĩa rĩhana, nĩ rĩera rĩega mũno. Ta rĩu mũgũnda ũcio wothe ũrĩa rĩu tũrĩ, ndĩrarengire hĩ nĩgetha tũkĩone mĩgũnda ĩyo, nĩgetha andũ tũkĩone mburoti hau. Koguo nĩ handũ nginya ũngĩrĩma mbembe, mbembe nĩ ciĩkaga wega mũno. Naikuru nĩ kũndũ, it's a basket ya irio. Kĩa gĩa 50 by 100 kĩna maũndũ macio mothe mega ũguo. Okorwo nĩ education facilities, ndinakĩgweta, nĩ tũkuhĩrĩirie. Ũngĩrora Naikuru ĩna education facilities njega mũno. Wa mbere, Kabarak University gũkũ Naikuru, Egerton Njoro ĩrĩ o hau, tondũ ndakwĩra kuma mũgũnda-inĩ gũthiĩ hau Njoro nĩ ndagĩka 10. Egerton University ĩrĩ o hau. Ũkĩrora rĩu thukuru iria ikuhĩrĩirie mũgũnda witũ specifically, twĩna Mũthĩga Secondary na Mũthĩga Primary School thĩinĩ wa hau rĩu within the immediate neighborhood. Thitima irĩ hau. Kĩa gĩa 50 by 100 tũrakwenderia na 345,000, installment 385,000, na tũgakwĩra atĩ kwa imara thĩinĩ wa spirit ĩrĩa twĩtaga kana thĩinĩ wa customer focus, tũkwĩraga atĩ tũragwĩtia o 70,000 tu deposit. 70,000, nĩ tũĩ mahinda ũrĩa mahana thaa ici, tũgakwĩra igĩrĩra 70,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Na ta he kĩrĩa ndĩreyũria. Na ndĩraigua ndĩraigua ndũrĩ na kĩrĩa nyingĩ mũno, ndũrĩ na plot nyingĩ hau. Hau ndĩna plot kĩndũ mĩrongo 70,000, I mean 70 plots, na no njĩre mũigithia namba ĩrĩa ĩkũhũra, tondũ twĩna site visit nene mũno Saturday ĩno, ahũre namba ĩno ya thimũ nĩgetha aigithie gĩtĩ. Tũgakorwo na site visit tũgĩthiĩ Achievers Gardens Nakuru. Twaiga nĩ ndagĩka 18 tu kuma Naikuru town, ona tũtiuma na mathaa ma kuga atĩ Naikuru nĩ ĩtuĩkĩte nginya a tourist hub. Nĩ ũkũnjĩraga ũhoro wa Mbweha Camp hakuhĩ na, na rĩu mũgũnda witũ hena Lake Nakuru Sopa Lodge. Ĩĩ. Nĩ kuga atĩ ona mũgũnda ũyũ no woe wake nyamũ ciĩtagwo cottages. Ĩĩ, nĩ wake tũ cottage twa kũnyitania tondũ mĩkawa ndĩngĩhota kũhũnia andũ othe. Ĩĩ. Na Safari Rally ĩgeragĩra na hau. Ĩgeragĩra na kũu. Ĩĩ, Safari Rally no menye nĩ kĩndũ international. Ĩĩ. No wake no ũgũre kĩa hau ũguo na wakĩre andũ acio magĩũka nĩ ũndũ wa safari. Ĩĩ. Ha, na tareke ndĩũrie, he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, ũyũ Njoroge ndũkĩndeithie na kũũria mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, kana nĩ kũrĩ title tofauti ya rĩrĩ, certificate of title na title deed? Okay. Ĩĩ. Saturday no nduga twina open day na ndinaheana namba, reke heane Oh, njoke yeah, njokie tũhe kĩũria namba, kĩu. ĩĩ. Yes. Na mbere ya kũhũra thimũ nĩgetha ũigithie gĩtĩ gĩa gũkanathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nakuru, Achievers Gardens Nakuru, nĩ 0717 444 333. 07 0717 17 444 444 4 inya, 4 ithatũ. Ĩ, 333. 4 ithatũ na 4 na ithatũ ithatũ. Ithatũ ithatũ. Aya, four, Inya na inya triple four, ithatũ. 333. Ĩ, 444 333. Na nĩ 0717. Ĩ. Okay. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, certificate of title na title deed nĩ harĩ tofauti? Certificate of title rĩ, tene nĩguo ciĩtagwo title, nĩguo yetagwo tene. Ĩ. No rĩu nĩ harĩ angĩkorwo aroria ũhoro wa kũrĩ andũ maheanaga, ta rĩu ũkĩendia mũgũnda rĩ, ũkaheo certificate, Ĩ. ũngĩaga kũhe kĩndũ gĩgwĩtwo title deed. Ĩ. Nĩ harĩ na difference. Ĩ. Title deed rĩ, nĩyo rĩu twĩtaga atĩrĩrĩ, nĩyo document ĩrĩa absolute kana ĩrĩa yagĩrĩire kuonania atĩ Ndĩngĩcenjio yani. Ũyũ nĩwe mwene mũgũnda ũyũ. Ĩ. Na title deed tukiugaga nĩ ikoragwo maita matatũ, tũtigũkĩrethera mĩthemba ya title. Ĩ. No tondũ nĩ harĩ sectional. Sectional nĩ yakuga nĩ ya hihi nyũmba woete handũ ũkaheo title yayo. Nĩ harĩ freehold. Rĩu ithuĩ tũheanaga kwa Imara Land na andũ arĩa aingĩ mendagia mĩgũnda maheanaga freehold. Freehold title deed nĩ kuga atĩ title ĩno rĩ nĩ yaku, mũgũnda ũcio nĩ kuga nĩ waku tene na tene na ndũrĩ na period limited, tondũ nĩ kũrĩ ĩngĩ ya limited period ĩtagwo leasehold. Ĩyo ya Ĩtagwo certificate of lease. Ĩtagwo certificate of lease. Ĩ. Certificate of lease nĩ ĩrĩ limitation, wĩragwo ũragĩa mũgũnda ũcio ũgũkorwo wĩ waku mĩaka nginya mĩaka, tuge mĩaka 99, mĩaka 50, kũringana. Rĩu ĩngĩ ya gwĩta certificate rĩ, mostly nĩyo tũrerwo atĩrĩrĩ, akorwo nĩyo araria ũhoro wayo rĩ, ĩyo nĩ twagĩrĩirwo kũmĩhũga mũno rĩrĩa ũkũgũra mũgũnda. Ndũkaheo certificate. Na certificate ũmenye nĩ duplicatagwo, tondũ ta rĩu niĩ no ngũrutĩre certificate na ũrutĩrwo ĩno na ũrutĩrwo ĩno, no kĩndũ gĩgwĩtwo title deed, ta rĩu ũngĩthiĩ na title duplicated gwa mĩgũnda, ũngĩthiĩ gwĩka search nĩ imenyekaga, tondũ wathiĩ kũmĩruta, waruta waheana yaku ĩrĩa wĩnayo, nake registrar ene ĩngĩ haha, nĩ imenyekaga ĩno rĩ ĩraimire kũ. Koguo Nĩ andũ acio fraudulent, andũ acio othe nĩ magetwo fraudulent, na ũrĩa wahetwo mbere nĩwe mwene title deed. Or the original owner. The original owner. Ĩ tondũ angĩ no magĩethe ciao, tondũ rĩu moragia atĩrĩrĩ, inyuĩ Imara mũngĩhe title njoke ndĩkore mũndũ ũngĩ nayo ĩyo, ndĩgakũmakia, tondũ mũndũ ũngĩ angĩthondeka yake, tondũ ĩ tondũ no ũgĩ photocopy na ũcenjio rĩtwa, ĩyo ndĩrĩ na thĩna, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩ agoka aimĩre na title na hau, ũcio ti owner wa mũgũnda ũcio. Mwene mũgũnda nĩ ũrĩa waheirwo mũgũnda initially na nĩwe wĩna title deed original. Haya, Joska nĩ mũninĩte? Joska twĩna cia njega mũno, twĩna project thaka mũno mwena wa Joska kũrĩ mwĩroreri witũ wa Inoro TV, mũgũnda tũreta Mbalizi City Joska Phase 10. Mbalizi City Phase 10 rĩ, tũrĩ ona Njoroge wa Gĩthĩnji haha, na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ nĩ tũkĩnyitanagĩra na ithuĩ tũkahota gũgĩtindĩka, tũkahota gũteithia aigithia magĩe na Na handũ. Na handũ nĩ tũhete kana mũthenya ũcio mweri 29. Ona recently nĩ tũrarutire title cia kuma Joska, turutĩte phase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nginya 8, nĩ tũheanĩte title deed cia Joska. Koguo mũigithia ũrĩa ũragũra Joska amenye atĩ kambuni ya Imara Land tũrendia mũgũnda wĩna title deed na tũtiendagia mĩgũnda ĩtarĩ title. Joska Phase 10 Mbalizi City ĩno rĩ, ĩ handũ haretwo Sunshine. Nĩ njũĩ nĩ wanacera kũndũ kũu mũno, nĩ ũĩ. Na ndonire mwĩna presence nene mũno. Ĩ, twĩna presence nene mũno kũndũ kũu. Ta rĩu haha Sunshine twĩna ĩka makĩria ma 10 iria tũtinangĩtie wega mũno mũgũnda ũyũ, tũkairiga na tũgekĩra ngĩti ithatũ. Ũngĩrora mbica nĩ ironania harĩa twĩna ngĩti ithatũ mũgũnda-inĩ ũyũ, na to kũiriga tũirigĩte, after gwĩkĩra ngĩti mũgũnda ũyũ wĩna nginya thitima na wĩna maĩ, na tugacoka tugathondeka barabara cia gatagatĩ wega mũno cikamondamondwo. Ndiũĩ kana Caleb nĩ ekũhota gũtuonia well compacted roads, barabara cia gatagatĩ nĩ thondeke wega, na koguo nĩ kuga okorwo wĩna ngĩti nĩ ũramĩona harĩa, nĩ kuga atĩ security ya mũigithia nĩ guaranteed, na no ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD. Ũguo nĩ kuga atĩ ũyũ nĩ mũgũnda mwega mũno wa mũndũ wĩriragĩria gũkanagĩa kĩndũ gĩtarĩ kũnene na Nairobi, handũ angĩta mũciĩ wake. Ĩĩ. Na, na kidogo, ĩyo kendia, ĩyo kamĩendia atĩa? Joska tũgakwenderia na 525,000. 525. 525. Ĩno nĩ cash? Ĩyo nĩ cash. Nake mũndũ ũrĩa ũrarĩha installment tũkamwenderia 585,000. 585,000. Haya, rĩu rĩ, ndona mũndũ no kana ka deposit kana ka kanyamũ kanini karĩa enako, no nginya gakorwo ge pegged 100 kana ĩgĩkorwo na kĩndũ less, tondũ no wendikĩte 100,000 na rĩngĩ nĩ ndĩrenda, no rĩngĩ nĩ kũnyitanu mũno. Twĩraga mũndũ ũkana 100,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Harĩ mũndũ ugaga niĩ ndirĩ na 100, ndĩ na 50, ndĩ na 30. Kwa Imara tũmwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nĩ tũtambũrũkagia moko maitũ, tũkahingũra mĩrango, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna 30,000 no wĩna plan ũrĩa ũngĩrĩha thĩinĩ wa mĩeri 6 no ũrĩkie. Na nĩ nyonaga andũ mekaga ũguo, Njoroge, niĩ nyonaga ũkona thĩinĩ wa notification citũ ũrĩa andũ mararĩha, ũkona he mũndũ ũrĩhaga o mũthenya 2,000, rĩngĩ akarĩha 3,000, 5,000, kũringana na ũrĩa arona mbeca, tondũ nĩ shamba kwa wote. Tondũ ngiuga atĩ weterere rĩrĩa ũkanyitũkia 100 ciĩnyitanu, nĩ gũkũrema. Nĩguo twĩragwo atĩrĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩrori witũ wa Inooro TV, njĩra ya gũtonga ti gweterera wone millions, aca. Nĩ icio nini rĩ wĩnacio rĩ, wambĩrĩrie harĩa ũrĩ, kĩrĩa wĩnakĩo. Na nĩ ndĩrona andũ marambĩrĩria nginya ona 10,000, agetĩkia na ũgakora nĩ arĩkia kũrĩha, tondũ thabarĩ nene ĩragwo yambagia na ikinya rĩmwe. Very good. Ũngĩtigĩrĩra kũnene nĩ ũkuona mĩgũnda ta ĩtagũrĩkaga, no nĩ ĩgũrĩkaga. Na twĩna site visit kũrĩa Mbalizi City, Joska Phase 10, ona ũmũthĩ Wednesday na Saturday no twĩna site visit. Ũkũhũra namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũkeyonere mũgũnda ndagĩka 45 kuma handũ hegwĩtwo Nairobi. Koguo nĩ kuga nĩ handũ ũngĩikara wake mũciĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ amwe a arĩa maragũrire, arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ Mbalizi City Phase 10, nĩ mambĩrĩirie gwaka ũyũ tũrendia ona tũtarĩ tũraruta taitũ, tondũ nĩ hĩndĩ mũgũnda ũyũ tũrahingũrire. Kũrĩ andũ nginya mahukũrĩtie mĩgũnda yao, rĩu marenda gwĩbanga ũrĩa mekwenja. Ona he mũndũ ũrenjire kĩoro hau megwaka. Koguo tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ, tũtirakwenderia mũgũnda ũke weterere, nĩ mũgũnda ũragũra na wambie gwaka. Hũra namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũigithie gĩtĩ ũkanathiĩ kuona mũgũnda Saturday ĩno, na site visit citũ nĩ free, 0717 444 333. Icokere rĩngĩ. 0717 444 333. Ũhũre thimũ kwa Imara Land uge atĩ nĩ ũkwenda gũgĩthiĩ kwĩyonera mũgũnda wa Joska ũrĩa tũreta Mbalizi City, handũ hahoreru wega mũno, handũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara. Na andũ nĩ marakena nĩ ũrĩa wa explain. Andũ nĩ marakena kwanja ũrĩa wa explain, na nĩ ũgũcokera tũkĩrĩkĩrĩria rĩrĩ, nĩ ngũkwenda ndagĩka cigana ũna cokere ũhoro wa green card nĩgetha mũndũ amenye ndagatunywo mũgũnda. Nĩkĩ kĩratũma andũ a diaspora mende Malindi ũguo? Karĩ kĩ marenda ũguo? Tondũ ndĩrona makĩnjũria. Malindi rĩ, ĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, he andũ metaga Malindi atĩrĩrĩ, small Italy. Makamĩta kaitarĩ kanini. Nĩũĩ nĩkĩ? Kũrĩ, nĩũĩ kũrĩ ndege yumaga Italy ĩkagwa harĩa airport ya Mombasa, Mombasa International Airport, ĩkagwa hau yumĩte Italy na igithia andũ maimĩte Italy marorete Malindi. Nĩkĩ? Tondũ Malindi nĩ ĩhingũkĩte mũno kĩndũ kĩgiĩ tourism. Kũringana na data ĩrĩa twĩnayo kana information ĩrĩa twĩnayo, nĩ atĩ kuma statistics nĩ atĩ thĩinĩ wa the Kenyan coast, the kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya mũno along the Kenyan coast in terms of tourism, Malindi is number one. Nĩkĩ? Tondũ wa mbere, ũngĩrora Malindi, mĩkawa ĩrĩa mĩthaka mũno na beaches iria horeru mũno ci gũkũ mwena wa Malindi. Na ũngĩrora, ndigũtinda rĩngĩ ngĩgĩpromote mũno, no rĩu ngĩthiĩ kũndũ ta Watamu, nĩ kũndũ kũhoreru mũno Malindi, kũndũ andũ maroka kũhurũka. Onawe ũngĩũrio ũngiuga no nyende gũthiĩ Watamu ngahurũke, ngakĩ-enjoy maica. Ndĩraiguire makiuga atĩ maica no maya. Maica no maya. Na nĩ twĩragwo atĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, atĩ ongorwo wĩ wa Limuru, ta tondũ ndĩrona ta wĩ wa Limuru, Gwitũ nĩ kĩa Gĩthũngũri. To nginya ũkaritaĩra Gĩthũngũri. Nĩ ũĩ no ũgũre mũgũnda Malindi, tondũ rĩu twĩragwo rĩngĩ ona mĩrimũ ĩno rĩngĩ na Ya gũtirĩ heho. mũndũ ũtarĩkũra, tondũ Ya heho. twĩragwo atĩ ũkũrũ njiguaga ũkĩrwo nĩ kĩgaragaro kana wĩragwo atĩa? Ũkũrũ no ta kĩgaragaro. No ũrĩũka. Kũndũ kwega gwa kũritaĩra nĩ Malindi, na rĩu no ũgũre mũgũnda mwena wa Malindi. Wa mbere, ũkĩrorereria rĩera rĩa Malindi nĩ wo mwega mũno. Number two, tourism nĩ ĩkũrĩte mũno kũndũ gũkũ. Nĩ twagweta ũhoro wa Watamu Beach and the rest, tukaria ũhoro wa Tsavo East, Tsavo West National Park ciĩ kũu. Mũgũnda witũ wĩ handũ hetagwo Chakama, na kuma rami igũrũ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kũndũ gũgwĩtwo Malindi na Voi, nĩ harĩ barabara ĩtagwo the Saragate Bypass. Ĩyo ndĩmĩũĩ wega piũ. Saragate Bypass, kuma Saragate barabara rami igũrũ gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ ũrĩa wĩ harĩa hetagwo Chakama nĩ mita 900. Kuga kilomita 1 ti nginyu. Kuma rami-inĩ gũtonya hau. Gũtonya mũgũnda-inĩ. Rĩu ti ĩrĩa tũkwĩraga atĩ ũratwarwo Malindi ũgatwarwo mũico wa thĩ. Aca. Kuma Malindi town gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ndagĩka 30. Nĩguo. Ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ witũ ũrĩa twĩrĩta Zuri Gardens na tũrendia phase 5. Na Saturday no tũrĩ na open day nene mũno, twĩna igithia aingĩ mũno arĩa magakorwo magĩikũrũka na tũkaima gũkũ Friday, twĩna road trip tũramĩta the road trip to investment. Atĩ nĩ thabarĩ ya ũigithia. Arĩa angĩ mathiaga road trip kũhũthĩra. Arĩa angĩ mathiaga Ũyũ nĩ kũigithia. ya maica no maya. Ya No ithuĩ sherehe. tũramĩta atĩ nĩ road trip to investment. Atĩ mũigithia aime haha athiĩ eyonere, tondũ mũndũ ũtathiaga augaga no maitũ ao arugaga. Correct. Wega. Na twĩragwo atĩrĩrĩ, ndũgeciragie atĩ hau hanyu atĩ noho hega mũno atĩ tondũ wĩ wa Kiambu no nginya ũikare Kiambu. No ũgĩe mũgũnda Kilifi County, no ũgĩe mũgũnda Mombasa, no ũgĩe mũgũnda Nakuru kũu guothe tũragweta. Na nĩkĩo tũramũreheire project ĩno ĩretwo Zuri Gardens Phase 5 mwena wa Malindi. Mũgũnda ũyũ nĩ perfect for kĩndũ gĩgwĩtwo speculation. Speculation nĩ kĩ? Bara ĩno ya Serengeti ĩkiuga ĩrĩke tondũ nĩ kũrĩkia ĩrorete kũrĩka yumĩrĩre harĩa Voi. Mĩgũnda ya gũkũ nĩ ĩkwambatĩra mũno. Na twauga mũigithia mũgĩ kana mũndũ mũthomi mũgĩ eragwo ikagia maitho na kabere. Koguo no ũrore kĩndũ kĩretwo speculation, bei ũrĩa irĩambatĩra kũndũ gũkũ. Correct. Ũigithie gaburoti-inĩ gaku ga 50 by 100, tũrakwenderia 50 by 100 na ngiri mĩrongo kenda na ithano. 95,000. Ĩyo nĩ cash. Ĩyo nĩ cash. Mũndũ ũrarĩha kahora kahora tũramwenderia na ngiri igana rĩa ikũmi na ithano. Na nĩ tũgathiĩ Saturday ĩno. Friday nĩguo tũkoima gũkũ tũrorete Malindi. Koguo no ũhũre thimũ ũigithie gĩtĩ gĩaku nĩgetha ũgathiĩ hamwe na ithuĩ Saturday wĩyonere mũgũnda mwena wa Malindi. Ndũkanauge ndwĩrirwo rĩrĩa Malindi yagayanagwo, tondũ nĩ kũgayanwo ĩragayanwo. Ũrĩa Nairobi yagayanirwo amwe aitũ twĩ toro. Hihi aciari aitũ amwe marĩ toro. Rĩu nĩ hĩndĩ Malindi ĩragayanwo. Hũra namba ĩno 0717 444 333. Mũgũnda wa Malindi nĩkĩ ingĩka naguo? Mũgũnda wa Malindi no wĩke maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere ndaiga atĩrĩ, nĩ mwega mũno wa speculation. Atĩ ũgũre mũgũnda ũyũ, mĩaka ĩroka ĩtano ĩroka nginya ikũmi rĩ, na ndũkauge nĩ kũnene tondũ twĩragwo 2030 andũ makauga nĩ kũnene mũno. Na nĩ tigĩtie mĩeri mĩaka mũgwanja. 2030 nĩ ĩkinyire. Rĩu mĩaka ĩyo ĩroka rĩ, mũgũnda ũcio no ũkorwo ũkĩgũra speculation. Kĩrĩa kĩu wagũra nginya 95 ũgakĩendia nuthu mirioni nginya mirioni na makĩria. Namba 2, Malindi kĩndũ kĩretwo pineapples kana mananathi nĩ mekaga wega mũno. Kĩndũ gĩtagwo watermelons. Watermelon iria irĩ cama mũno ciumaga Malindi. Correct. Tondũ wa the warm climate, nĩ matunda nĩ mendaga rĩera warm nĩ ũndũ wa Na ũrugarĩ. sweetening. Koguo rĩ, kũndũ kũu nĩ gũthaka mũno, nĩ ũkũrĩma watermelon, nĩ ũkũrĩma matunda, kũrĩ andũ mararĩma nginya mbembe Malindi. Andũ matigeciria atĩ Malindi rĩngĩ no bũrũri wa mũthanga mũtheri. Kwanja mũgũnda witũ haha ũrĩ, Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ red soil. Ũguo nĩ kuga atĩ ũrĩmi nĩ mwega mũno. Na no woe nginya ĩka, twĩna acres, twĩna portion ya ĩka 5, twĩna portion ya ĩka 10, twĩna portion ya broti ta ĩyo rĩu ya 95,000. Ĩka nĩ wega kũgweta, ĩka tũrakwenderia na 475,000. Ĩka ĩmwe. Ĩka ng'ima. Warĩha kahora kahora 499. Na ithuĩ tũramĩendia ũguo tondũ ĩ rami igũrũ, tũraria ũhoro wa 900 meters from Serengeti bypass ĩrĩa connected Malindi nginya Voi. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ndĩrenda twĩke summary, tũcoke Nakuru. Nakuru nĩ he mũndũ rĩngĩ wakora tũrĩkĩtie kwaria ũhoro wa Nakuru. Tũrĩkanie ũhoro wa Nakuru harĩa Achievers Gardens. Tuga atĩ Nakuru twĩna mũgũnda mũthaka mũno na twĩ site visit Saturday ĩno, Achievers Garden phase 2. Na nĩ wega njuge tondũ tware onawe haha. Arĩa magũrire phase 1, taitũ cianyu nĩ nyumu, ona nĩ ngũtũmĩra Njoroge wa Gĩthĩnji haha, ona ngĩenda ndĩmũtũmĩre tũkĩaragia haha. Taitũ cianyu nĩ nyumu na nĩ no mwambĩrĩrie gũka gũcioya kuma next week. Mũndũ wagũrire Achievers Gardens Nakuru phase 1, taitũ cianyu ciĩ tayarĩ. Rĩu twĩ phase 2. Ndũgatigwo na thutha wĩ ũtahotire kuoya kanya kau, nĩ tũrahingũra phase 2 Saturday ĩno, na tauga atĩ mũgũnda witũ harĩa hetagwo mĩtĩ mĩingĩ, handũ hathaka mũno hahoreru, nĩ tũkuonetio mbica cia mũgũnda ũcio, nĩ tũirigĩte wothe, na tũgacoka tũgakũrengera bara cia gatagatĩ wega, na tũgakwĩra wĩna neighbors hau, mũndũ ũrenda gwaka mũciĩ tũngĩta holiday home, hakũhurũkaga gĩcagi gĩaku. Twerwo nĩ mũmbunge ũcio uma haha atĩ Nakuru ĩrakũra yerekeire na gũkũ rĩu area cia mĩtĩ mĩingĩ ndĩngĩkũra yerekeire kũrĩa irĩma-inĩ. Nĩ kuga atĩ angĩkorwo wĩ ndagĩka mĩrongo ĩrĩ kuma taũni rĩ, nĩ ta mũndũ wĩ Gĩthũrai no ngĩekũ? E Nairobi town, nĩguo? Ĩĩ, nĩ Gĩthũrai na Nairobi. Mũndũ wĩ Gĩthũrai ona twĩ Nairobi twĩ gĩcagi twakiugaga Ona nathiĩ Nairobi. matagĩikaraga, ona matagĩikaraga, ona gũtirĩ mũndũ ũikaraga Nairobi rĩu. Ona gũtirĩ andũ marĩikaraga Nakuru town, marĩikaraga na gũkũ mũrendia, rĩu gũkũ mũrakũria. Rĩu nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, it's perfect, kana nĩ handũ hega mũno ha kũrũthĩrĩria rĩrĩ. Either no wake mũciĩ, na no ũrũthĩrĩrie atĩ taũni tondũ ĩgũkũra ĩrorete na gũkũ tũrũĩ mĩgũnda itũ ĩrĩ rĩ, rũciũ rwaku tondũ Nakuru nĩ ĩragĩtuĩkire city ũrĩa tũkũgwetete rĩ, ũkorwo rwĩ secured, ona ciana ciaku cikorwo ciĩ secured. Kũu mũrendia atĩa mĩtĩ mĩingĩ? Mũgũnda. 345,000, mũndũ ũragũra cash, ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩna na ithano, mũndũ ũrarĩha kahora kahora nĩ ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩnana na ithano. Na wina na nĩ mũndũ angĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ? Ĩĩ, mũndũ angĩenda gũthiĩ kuona Saturday twĩ kũu, hũra namba ĩyo 0717 444 333. Haya, Barizi Gardens. Ĩĩ, kũu nĩ Joska, twauga Joska nĩ mũgũnda mũnene mũno twĩ naguo mũthaka, wĩna gate 1 2 3 na nĩ gate permanent iria twakĩte, na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra barabara, na barabara icio twĩkĩrĩte to gwĩkĩra twĩkĩrĩte, tũgagwĩtĩra mahiga, tũgaciganania wega mũno nĩ nywe nĩ mũnyororoko wa barabara, nĩ kũndũ gũthaka mũno. Kĩea gĩa 50 by 100 ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD, twĩna mathukuru hau hakuhĩ na ithuĩ, St Monica Secondary School na primary irio hau, na thitima ĩ hau ĩ mũgũnda-inĩ, tũtiraria ũhoro wa thitima atĩ ũragera na kũu ĩ kĩea-inĩ kĩa mbere, thitima ĩ hau. Kĩea kĩu gĩa 50 by 100 tũgakwenderia na 525,000 kana 525,000, ũgekĩra 100,000, na tũguo no ũngĩkorwo wĩna 50,000 na wĩna form ya ũrĩa ũngĩrĩha kahora kahora. Imara twĩ nawe tondũ tũkwĩraga nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Hũra namba ĩyo 0717 444 333 ũigithie nafasi ya gũkanathiĩ na ithuĩ kwĩrorera kana kwĩyonera mũgũnda. Haya, kĩrĩa road trip. Road trip to Malindi. Road trip to Malindi ĩrambĩrĩria Friday hwaĩ-inĩ. Koguo ithuĩ maica no maya maitũ, tũgakorwo Malindi bado Saturday. Timu itũ nĩ nene mũno, mũndũ akoria ka twĩna site visit nyingĩ atĩa. Timu itũ nĩ nene mũno, amwe magakorwo Malindi, arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo mũndũ ũrenda, na ningĩ nĩ tũkĩendaga kũrora investors aitũ nĩ ngũrani. Harĩ mũndũ ũkwenda kũigithia Malindi akĩrora speculation. Koguo Malindi tũkaima gũkũ Friday na tũkorwo na thabarĩ ĩyo ya gũkinya nginya kũu Malindi, wĩyonere mũgũnda waku harĩa ndagĩka 30 kuma Malindi town na kuma Malindi beaches, tondu Malindi beaches cikiri within Malindi town ku iria rikiri, uguo nĩ tũgakiuga nĩ wega ũgĩthiĩ ũigithie handũ wonjoria ũrakũra na ihenya mũno, kana kũndũ tourism ĩreka wega mũno, kũu nĩ Malindi for you. Zuri Gardens phase 5 95,000, na warĩha kahora kahora tũgakwĩra igĩrĩra 15,000 only. 15,000 nĩ ta thimũ icio ciaku ta 8 ũguo ũigĩrĩre, na ndiĩ nĩkĩ Kenya tũkoragwo nĩ raithi mũno kũigĩrĩrithia thimũ ta ĩyo ĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, no hakinya nĩ mũgũnda ũgetigĩra, tuga ndũgetigĩre, bata nĩ ũmenye kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia mũgũnda ĩna ũigĩrĩrĩku ta ĩno itũ ya Imara Land. Hũra namba ya thimũ 0717 444 333. Na nĩ wega ngwĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũkwĩroreire he mũndũ wĩrĩga kũnjũria kota gwetaga matu, twĩna mũgũnda matu na ngiri kĩa kĩa 200,000 ũigĩrĩre 50,000. Twĩna kĩa Rumuruti headquarter Laikipia County, ona kuo no ũigithie, no ũhũre thimũ ũigue twĩna cia 149,000. Ngwĩciria mũthĩ gũtirĩ project anagweta tiga Nanyuki, ũguo thĩ twĩna mĩgũnda. Mathaa maitũ nĩ mathira, no rĩrĩ he kĩũria nĩ ngũiya ndagĩka ĩmwe ya rĩrĩ ya kĩũria kĩrĩa kiuma kĩa green card. He mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa green card, na mũndũ angĩmenya atĩa green card? Okay. Green card nĩ rĩrĩ, ũngĩthiĩ kwa mũgũnda ta rĩu kambuni ya Imara Land nĩ ĩrakwenderia mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, wagĩrĩirwo ũingĩre obici ya mĩgũnda ya Naikuru, registry ya mĩgũnda ya Naikuru, kũu nĩkuo ũngĩonera green card. Na rĩu obici cikĩrĩ hingũre cia thirikari, waingĩra kũu ũkũmanengera title ĩrĩa kambuni ya Imara Land ĩrakwenderia, wamanengera ũguo na kĩbandĩ kĩa Imara Land, rĩu in this case nĩ ũgũkĩheo document citũ nĩ tũgũgũ provide, wamanengera magĩrĩirwo gũkũrutĩra green card ya mũgũnda ũcio. Green card tugire nĩ kuga atĩrĩrĩ, makuonie atĩ mũgũnda ũyũ kambuni ya Imara Land ĩrendia ũtanatuĩka wa Imara rĩ, nĩ ũrenda kũmenya kana gũtuĩria baranginyo warĩ waũ ũkiuma kũrĩ ũ ũgĩũka kũrĩ ũ nginya ũgĩkinya kwĩ Imara. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ ũkwenda kũmenya hatigakorwo harĩ mũndũ hau gatagatĩ wa kungirie wara, na mũgũnda ũcio ũkĩoywo na njĩra ĩtarĩ njega, na mũndũ ũrĩa wĩnaguo thaa icio nake enaguo in the wrong way. Thank you. Koguo no green card green card ũregane na ndũkagũre mũgũnda. Wona waga green card ĩyo mũgũnda ũcio ndũkagũre. Ũthiĩ ihenya. Asante. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Ken Wamburu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ũguo mũigana mũrutanagia wĩra na ithuĩ, na ithuĩ tũgaikara tũkĩrutania wĩra hamwe. Asante sana. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Ken Wamburu. Ken Wamburu nĩ CEO kana MD wa kambuni ya Imara Lands Limited. Tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo. Namba ĩyo ya thimũ nĩ yakuhe nĩ 0717 444 333 nĩgetha waranĩrie nao kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũhoro wa wĩigithia. Na hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ. Niĩ ndĩracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe, my colleague na mũruna wakwa, ngakwĩra ũtindie wega, ningĩcokeria na mohoro ma thaa 3 na thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ.